Nĩ gĩkeno kĩa aikari a itũra rĩa Kanduma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ikĩngĩ cia ũtambia wa thitima gũkinya itũra-inĩ rĩrĩ, tabarĩra ĩrĩa matũrĩte metereire kwa ihinda iraya. Na kũringana na aikari a kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ nĩ kumana na itũra rĩrĩ gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya, matarĩ mona ũtheri wa thitima ũndũ ũrĩa ũkinyĩte mũthia. Tũrĩigagwo twĩirĩte na tũkemena mũno nĩ gũkorwo tũtirĩ na ũndũ wa gũtheri, tũgĩtwa Kanduma tũkona taka tũrathekererwo nĩ andũ, no rĩu kuma ũmũthĩ nĩ tuma rĩtwa-inĩ rĩa Kanduma twatuĩka ka ũtheri, na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩra ũtonga mũingĩ nĩ tondũ thitima nĩ ireta maũndũ maingĩ. Na tuga rĩu itũra rĩrĩ ritũ tũgũcoka gwĩtagwa maũtheri nĩ tuma thĩinĩ wa Kanduma, na Kanduma ĩrathira kuma mũthenya ũmũthĩ. Kwaga gwa thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũcoketie thutha na njĩra nene itũra-inĩ rĩrĩ harĩ ũthii wa na mbere, kuona atĩ mangĩbatara mwaki wa thitima no matumire thabarĩ nginya mwena wa Kutus. Agĩkinyanĩria tabarĩra ĩno itũra-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ augĩte atĩ rĩtwa rĩa Kanduma rĩu nĩ rĩgũcenjia, kuona atĩ mĩciĩ ĩno rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtambĩrio thitima. Nĩ nderĩire andũ ma Kanduma atĩ gagetagwo kotheri. Ndĩngĩenda kũigua kuna gĩcagi kĩretwo Kanduma nĩ ũndũ wa Nduma Mwea, ndĩ mũmbunge wa Mwea. Na nĩ njũĩ mawĩra marĩa mokanagia na mokũria ma matũra marĩa mokanagia na ũtheri, nginya security. Gũtirĩ mũndũ angĩũka kũiya ng'ombe ciaku kũngĩkorwo kuna gĩkĩngĩ kĩa thitima bau. Maingĩ augĩte atĩ magũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ matũra mothe ma Mwea marĩa matarĩ na thitima nĩ makinyĩrwo nĩ ũtheri ũyũ. Mwena-inĩ wao Rereki nĩ eranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra ici na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, gũkũ nake mũnini wa county commissioner Mwea Irathĩro Mwenda Mũnene akiuga atĩ rĩu ona ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra. We are here to ensure the people of Kanduma get electricity. And what we will urge the people of Kanduma and Mwea at large is to ensure that they take care of the electricity infrastructure. Watu wa hapa watapata maendeleo. Kuna mwingine nimesikia hata wataweza kupika samosa because wataweza kusiaga nyama na stima. Unaona sasa hiyo ni maendeleo na wanafurahia. So na kutunza miradi kama hii ya stima ikikuja, ijue ni jukumu letu sisi wote. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanduma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.